Kĩgomano kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ ngavana wa Tharakanithi mũthomi Njũkĩ, to kĩgomano tu ĩndĩ nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake. Mũrimũ ũyũ ũmũtũngĩtie igũtha maita merĩ, tondũ nĩguo woragire aciari ake erĩ, na baba wao nĩwe warĩ wa mbere gũtorio nĩguo. Na arĩ ndagĩtarĩ wa clinic officer, na aina nĩ agĩire na pimpo ngingo, na kethirwo arĩ ndagĩtarĩ ndamenya atĩ nĩ mũrimũ wa kansa. Rũgano rwa ngavana mũthomi rũhanaine na rwa andũ aingĩ gĩtaru-inĩ gĩa gatagatĩ, kũrĩa ũthuthuria mwerũ ũronania nĩkuo kansa ĩkirĩire. Kũringana na ũthuthuria ũyũ wa mwaka wa 2021, 2022, kaunti iria citongoretie na arwaru aingĩ a kansa nĩ Nairobi, Naikuru, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kitui, Kirinyaga, Embu na Nyandarua. Nĩ maragũra irio ciĩna cukari mũingĩ, nĩo maranyua soda nyingĩ, na soda cukari ũcio wothe refined rĩ nĩguo ũratũra ũra increase risk ya kũnyita kansa. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ njohi, tũkanyua njohi nyingĩ nĩkĩo ũrona kinya mĩrimũ ta ya mũmero ĩrauma mwena ũcio. Ũgacoka ũgaikara ũkarora ũkona andũ a central nĩ ũndũ wa o ũguo tugire mena mbeca rĩ mena weight, ũkona mũndũ nĩ ongerera kĩrĩa weight ya mwĩrĩ. Obesity nĩ risk ya kansa. Kansa ĩrĩa ĩranyita andũ aingĩ mũno nĩ ya nyondo, ya njĩra ya ũciari na ya mũmero. Ataaramu ũrigitani na kũng'ethanĩra na kansa maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhahũra andũ aingĩ nĩ kuongerereka kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero. Marũrũ ma kansa ĩno onamo marĩ o igũrũ, kuona harĩ arwaru 10 kenda matirakorwo na mĩeke ya kũhona. Kansa ĩno ĩrakuruhanio na ũgucia wa thigara, kũrĩa na kũnyua indo hiũ, kũnyua indo ikĩrĩte ikĩro iria ciagĩrĩire ciogaga tu, ũritũ wa mwĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa arwaru a kansa nĩ arũme, nakĩo kĩa 57 nĩ atumia. Kansa ĩrĩa ĩratoria arũme na njĩra nene nĩ ya mũmero, na ĩrĩa ĩratoria atumia nĩ ya njĩra ya ũciari. Ciana nacio ciratorio na njĩra nene nĩ kansa ya thakame na ya ũimbo wa mũtwe. Majority of persons diagnosed with cancer will succumb to the disease, since approximately 70% of cases are diagnosed in advanced stages when cure is almost impossible. We are working together to reduce Kenya's cancer mortality rate, improve cancer identification and treatment, and in the process train a new generation of clinicians and researchers. Ruhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa rũhĩtũkĩtie ceceni 67 cia gũthũrima na kũrigita mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti 19. Ceceni 12 tu nĩcio cia thirikari ĩndĩ harĩ ciothe, no 5 tu ciraheana ũrigitani wĩna kinyi. Ona kũrĩ o ũguo, hakuhĩ ceceni ciothe cia ũrigitani matũũra-inĩ cirĩ na ũhoti wa gũthũrima kansa ya njĩra ya ũciari, ĩrĩa ĩngĩmenyekana tene no ĩrigitwo, na nĩkĩo rĩu Akenya marorio metĩkĩre gũthimagwo tene. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi augĩte atĩ ihinda rĩrĩa mũndũ araigua ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agĩrĩire gũkorwo agĩthũrimwo kansa. No natwaraga ngari kinya boda service nĩgetha itigathũke. Ũguo nĩguo twĩra andũ onao metware service. Service nĩ kuga atĩ o mwaka ũgathiĩ ũkorwo okorwo mũtumia ũgekwo pap smear, okorwo mũthuri ũgathimwo prostate, nĩgetha tũikare twĩgitĩire. Koguo nĩ tũkwenda training nyingĩ mũno wa andũ arĩa matestaga, tũkwenda screening equipments investment, na mũno mũno twaiga nĩ tũkũria magavana matige mũno gwaka manyũmba manene marĩa makuonwa nĩ aringi kura atĩ nĩ maka macibitarĩ. Ana tũnyũmba tũrĩa tũrĩ tũnini ĩndĩ twĩthĩrwo na equipment iria ikwendekana na ndawa iria ikwendekana. Kĩgomano-inĩ kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa, ataaramu ũrigitani manyitĩrĩire atĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩhũthũ makĩria mbara-inĩ ĩno kĩrĩ na Mũkenya, makĩmũthing'ĩrĩria etĩkagĩre kuumĩra tene gũthũrimwo kana ena mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.